Ngatho muno ni undu wa gucoka ndirehoka no urathie na mbere wega. Edday Ndeto ni akorwo akiaria nerwo ni arumiriri ake ati umuthi aria ta atimia 10 no tutana tereba ndeto ici turore ici cia Karenyamu kuri akorwo akirekereria video ino iria atuma andu meciriria ati kwina kabebe kangi gakiri barabara-ini gagiuka. Ni ukuona the comments iria ciakorwo ikirekererio ni arumiriri a Karenyamu who is on holiday kuria Qatar kuria agikorwo agikia this video na akionania ati we ni mwikeneru muturire-ini wake no followers zake makiria mwana wa TikTok matinetigithia comment ici iria makorwo makirekereria makimuhurira karuhi makibwira ati ni marona ica ikuhe mwaka uyu wa 2023 andu ni magugikorwo makinywa gacai. Edday Ndeto ni athiete na mbere kuhithuria thiri cia muturire wake makiria wa thutha wa kuingira mwaka mweru after experiencing a tough times mwaka wa 2023 na miaka ya hau kabere kuma riria ndugu ya Karenyamu na ex-husband wake yaingirire kihiko-ini kiao. They moved to the USA hamwe na ciana ciao na Samido thutha wa kiria hithuririe kugerera social media pages akiuga ati she was getting to a darker place muturire-ini wake na makiria ha teenage daughter. Akire kuria USA ni akoretwo akionania tu maisha twake no twega na no tuhuthu. Akorwo akirekereria ndumiriri mwaka uyu mweru akiuga ati maundu ni mamwagiriire mari kuria USA na akorwo akira andu aria makoretwo makimuthekerera ni undu wa hashtag yake nothing but prayers ati ndeto yo noyo imuturitie na ikamukinyia haria akinyitie ati gutire mundu ukoretwo kimuteithia tiga mahoya na we gukorwo eyumitie na guthie na mbere na ino ni ndumiriri iria akorirwo akirekereria akiumiriria followers zake akemera ati nothing but prayers niyo imukinyithitie haria imukinyithitie na ni Ndeto fans ake ta Jabi wa Juri makorirwo magitikirane nake akiuga you are one of those strongest women I have seen, a woman who made God her pillar of strength and conquered. Na Kelitski makiuga when they think they are destroying you without knowing that God is using their evil to elevate, keep on shining our girl. Koguo Edday Ndeto ni agikorwo akionania ati muturire wake ti muru na maundu no marathie na mbere na gutire mundu muteithia we niwe witeithuritie through mahoya make. Mwena uyu ungi Karenyamu akionania ati something might be cooking mwaka uyu wa 2024 tugukinya ndeto icio hau tutigucitereba makiria tucemanie na next video.